Nikore na mwihoko thutha wa gutegutemwo na tondu ni ukundungirira maguta hete ni ukuruga maringi na ndugukua ni ugutura muoyo ritwa-ini na thakame ya Jesu. Tamburukiai moko manyu athĩnjĩri Ngai arĩa ikiugo rongoreriai mũndũ ũyũ gutura muoyo, mũrongoreriai guthunduka ringi, mũrongoreriai anungĩre kĩgongona gĩkĩ nĩ egũthunduka ringi, nĩ ekũrũgama ringi. Matigũthira na magĩtigũtoma thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. Mwathani nĩtuongana haha tũrĩ ndundu ya athĩnjĩri Ngai o ũndũ ũmwe na ini mũthamaki mwega. Nĩtũĩ na nĩtũiguĩte baba witũ ũrĩa ndungata ĩno yaku ĩtinĩtio, no nĩtũkwenda kũmenyithia ngoma atĩrĩrĩ, wamenyirie kũmũtinia no tuoĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩagoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Synagogue of Hope twarie kĩrathimo tũmũtuge tũmwĩke maũndũ mega. Kĩgongona gĩkĩ kĩrwarĩrĩria mũthuri ũyũ, kĩgongona gĩkĩ kĩrarurũra kĩu kĩhanĩte ta gĩthirĩte, kĩgongona gĩkĩ ũrwarĩrĩria mũthuri ũyũ. Mwathani nĩtwamũrathima, nĩ kũrĩ na indo ciaheanwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, indo itiganĩte mũthĩnjĩri mũnene irotuĩka kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩtũkwenda kũmwamũrania na roho wa gĩkuũ na kwa ngoma. Nĩtũkwenda kũruma mũrimũ wa cukari. Ithe tiwe warumire mũkũyũ mahinda marĩa ũtarĩ na mũciaro, ũyũ wĩna maciaro Mwathani. Roho wothe ũtũmĩtwo, roho wothe wĩtũmĩte, roho wothe wonaria igũrũ rĩa mũthuri ũkũmũconorithia, twagũconorithĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twatangatha ndũrĩ na ũhoti, twatangatha ndũrĩ na hinya na ũndũ wa maguta marĩa Ngai ũnjitĩrĩirie. Ranjĩra kĩrĩa ngarathima nĩ ũkarathima, na kĩrĩa ngohora nĩ gĩkohorwo. Gwĩko gwĩcioho, gwĩko kwĩ irumi, gwĩko kũrĩ irumi cia ndera, ũmũthĩ ũyũ nĩ ũgũthira thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. Kiugo gĩaku kĩraiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 10:27 atĩ na nĩgũgakinya mũthenya ũcio, na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, rekamashandarara babayando icoki ciake nĩikohorwo. Mũthuri ũyũ nĩ mũthamaki, mũthuri ũyũ nĩ gĩtugĩ gĩa Kenya kũrĩa guothe angĩkorwo hetwo na ũndũ wa maguta maya. Twaria cioho icio ciohoke, twatangatha nĩ ekũrũgama rĩngĩ kũrĩa noherio nĩ ngoma, nĩgetha kĩheo gĩkĩ kĩage gũthiĩ na mbere. Maguta maya mohore icoki icio rĩtwa-inĩ na thakame ya Jesu. Baba, kũhĩtũkĩra hinya na wathani iria ũnengereirie moko maya make baba witũ, nĩngwenda kũmarathima na nĩngwenda kũmohorania na moko ma ũndũire. Nipatie hii mikono thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. Mwathani nĩngũrathima afya yake, Mwathani nĩngũrathima iheo ciake, Mwathani nĩngũrathima kuma ũmũthĩ. Moko maya makuhe ndũmũ mangĩkahutia mahiga magatuĩka mbeca, mangĩkahutia mbaũ magatuĩka mbeca. Nĩkwarĩria mũgambo waku rĩtwa-inĩ na thakame ya Jesu. Ni mashakarara mabayanda. I anoint your voice, I anoint your tongue, I anoint your vision. We decree and declare that thĩnjĩri Ngai nĩ ũkũrũgama rĩngĩ na nĩ ũgũtũra muoyo na ndũgũkua rĩtwa-inĩ na thakame ya Jesu. Twatangatha rĩu ona kũnginya nĩ ũtinĩtio nĩ ũgũthundũka rĩngĩ. Mwathani ĩkĩra ũndũ ũyũ wĩira, ũkĩrathima mũthuri ũyũ, ũkĩmwĩka maũndũ mega, ona ũkĩmũtongia rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru. Twakũhoera na twakũrathima. Geithia atungata mena maguta ma gũkũrathima. Geithiai mũndũ ũyũ wa Ngai na mũmwĩre nĩ egũtũra muoyo na nĩ egũthundũka thutha wa mũtĩ gũtemwo. Ngai arĩ na hinya, nĩ ũgũtũra na nĩ ũkũrathimwo rĩtwa-inĩ na thakame ya Jesu. Todo el carnet de rwĩmbo rũrũ
Thank you so much. Dai kalau tu ada lagi kawan, sekali dia lagi kaya buat orang kau itu balik. Boleh nak boleh hapus tu. Ini dia mah. 07 33 1166. Nada kulina tekegwe. Ezedomu. Bishop Jin Kingoi. Anakala ndimi nduga kula. Nijeni yako kera kilibero ko yi. Kula Bishop Jin. Kuni kete yokenene. Ashiro. Kete yokenene na Bishop Tore mo. Amen. December. Niko birthday yako. 17 hivi. Baada kwa bekera. Mwako kanisa hili. Oka. Mugo kenyo de kina chairman. Muge mukijulie. Astanoba anniversary ya kanisa wako. Kore ya Tongo. Mwezi 17 mwezi prole twani ndeba. Niko kuna iko kone ni prole ya kugoya. Ya kugoya na Bishop birthday yake. Kore kanisa ino wa Tongo. Ule tongoragio ni Bishop Jin King'ori no horosho no akwa ibonera muno tugiti tugakenere kungu netuguo na ndio kwa kwenda kwenye anniversary ya kukungwira ndio mwaka kugima kufatia ukiona miaka hii kuma kwa twanya ndo mutikihore horosho karo hikire hai atangia wa gani alaye mumuoneka ne muoka ndio kuwa ni ole Tumia wetu Tabitha. Tabitha ni jwe dogi jirikana. You've been a good friend of mine umoja. Na gutumia oyo ni wendete ile nguo yakwa yari ya mwire uyu. Githie katoroni guthaitha Ngai tondu yari kindu. So she used to admire Dangari dekiraga. Ngimuria tu no ngwenderie nyone fair. Thie ngahoe. Na ndacokire na thutha. Anjire ni tuingire gwakwa. Nguo ndagurite igana ria 50 ndamwendeirie 50 bob Dangari iyo ngithie kuhoya Ngai ndathire na mbeca cia Dangari no ndacokire katoroni na Mercedes Benz mutumia uria arekiara ya kunorithia mutumia uyu ni mwega. asante sana Edi Mwezi 17 ugoka nayo. Mwezi 17 ugoka nayo.